mahitia muno andu gukorwo makimislead uria wari president wa kana na ni munata wakwa niwe nie ndacabire na to nyiki peke yake nie Ndanarumwo ndanetwo gakùnia ndanetwo maundu maria mothe ndetirwo ni undu wa kùrùgama na Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ni mo urakinya handu ukona ugatheka uiguite mundu ungi akiuga ati Kanini ni urabitire Uhuru nie korwo ni ndabitire ga Uhuru ingiamubitire last year nie ndugamite na kihoto ithu turahuthira watho niguo urauga atiriri mweri 14 ri wa gatatu ri nirio atigire gukorwo ari mùtongoria wa kiama na tukumuhe gitio kiria kiagiriire kuringana na wabici yake ithu turahuthira watho na muthenya ura nitukumwerethera muthenya ura tugakorwo twina NDC itu na NDC itu tukamekira kundu private tutari wira ratwarwo private ukaigwa ati ni kundu ya kuhanyukagirwo ni barathi ithu tugatwara wabici ya muingi na tugakorwo twina register itu na tugakorwo tukianirira na tugia atiriri aya ni delegates na tone twari na delegates moko cura hitukire ri delegates icio tiga mangikorwo ni macenjetio ri tondu riu andu aingi marahurira thimu akajira Kanini twari NDC yo enge ya 2022 kai gurathiri ate muratuika ati ningi ni muraturutire list ile ya ndamera matikamake genuine delegates conference ni tukumika mweri uyu ungi utathirite mweri ungi no ti mweri ungi uyu ndigi ne June mweri wa Julai utathirite ri itugwika NDC haya.